Nĩ thikũ 29 itigarĩte mbere ya Kenya marikĩte ndebe-ini gũthura atongoria ao, na kamĩtĩ ya ithurano na mĩakanio IEBC no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria mĩhang'o ya meharĩria ma gĩthurano gĩkĩ. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgathĩkire maritwa ma andũ 16,100 aria magakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩa mweri tũrorete ngathĩti-inĩ ya thirikari. Iturwa-ini kĩa President William Samoei Ruto wa kĩama kĩa UDA, Raila Odinga wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, George Wajakoya wa Roots Party na David More wa Nganu Party nĩo magakorwo ndebe-ini gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Na thutha wa kũhĩtwo na njĩra ciothe na kũgũmĩrwo nĩ macira ma gwĩkĩrĩra nganja gĩkĩro gĩake kĩa mathomo, rĩtwa rĩa Johnson Sakaja ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana Nairobi na tigiti wa UDA nĩ rĩcabithirio arĩ ũmwe wa arĩa magakorwo ndebe-ini. Ona kũrĩ ũguo, rĩtwa rĩa Mike Mbuvi Sonko nĩrĩo rĩranyotera gĩturwa kĩa ũgavana wa Mombasa na tigiti wa Wiper rĩtinacabithio, rĩrĩ cira wake ũtanyĩtwo gũtuithanio tarĩki 15 mweri ũyũ. Oho rĩtwa rĩa Karũngũ Athang'wa nĩrĩo rĩrahũranĩra gĩturwa kĩa ũseneta na tigiti wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtirĩ list-inĩ ĩno ya IEBC, ona thengia ya igoti rĩa Kiambu kũmwehereria cira ũrĩa wamũgũmĩire wa atĩ nĩ ahagũrĩtwo ta minista wa mbeũ njĩthĩ na mathako kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati muthenya wa ira nĩ aranĩrĩire mahota ũgateire ithurano thĩinĩ wa icigo imwe kũrĩa ahuraniri marĩ na macira matarĩ maratuithanio igoti-inĩ. For any reason they are not finalized in good time, then as a commission we cannot wait forever. We shall be forced to suspend elections in those areas where decisions are made that interfere, or not interfere really, but affect the printing of ballot papers. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩgĩte na gĩikaro kĩa mwanya na nyitĩte mĩngũrani kũrĩa manĩrĩire nyũmba cia mohoro nĩ ikaheo wĩyathi wa kũruta wĩra wao hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire. We must work with the media. You'll have live reporting of all the events around the elections. You'll have live reporting of the results once they're announced by the commission at the polling station and also at the tallying center. Mũthenya wa rũciũ na mũthĩ wa kerĩ kamĩtĩ ĩno no ĩtanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro kĩngĩ gĩa thikũ 2 na nyitĩte mĩngũrani kuonania meharĩria mao harĩa makinyĩte.